Kwa ihinda aria ciumia ithatũ rĩu mĩhang'o ya ũrigitani kaunti-ini ya Laikipia nĩ ithararĩte kũrũmĩrĩra mugomo wa arigitani ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari a kaunti ĩno handũ haceke kuona marathiĩ kaunti-inĩ ingĩ gwetha motungata ma ũrigitani. Thibitari nene ya Nanyuki nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ĩno mathararĩte, kuona nginyagia gũtirĩ na arwaru o tiga mũthuri ũmwe ũrĩa ũkoretwo gũkũ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Joseph Muthĩ akiuga andũ ao arĩa matirĩ maranyitĩkana. Arwaru nĩ marwaretio, nĩ makuĩtwo aingĩ makĩrutagwo Nyũmũ magĩtwaragwo Nyĩrĩ, aingĩ mũndũ agakua mũndũ wake. Niĩ tondũ ndiakĩrĩ na mũndũ wakwa wa gũkĩngua arute haha, rĩu nĩndomĩrĩirie o ũrĩa marĩkĩnjĩra. Muthĩ arehirwo thibitari-inĩ ĩno mwaka ũmwe mũhĩtũku thutha wa kũrũmwo nĩ nyoko, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kũgũrũ gwake kũrengwo. Gũgĩthondekagwo na mũthia nĩ makĩonire harĩa thumu ũkinyĩte, magĩtirihĩra hau makĩrengera hau. Thirikari ya Gavana Nderitu Mũrĩithi nĩ ĩrũmĩte kĩnina kuga ndĩrongerera mĩcara ya arigitani aya gũkũ mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũthĩnĩka. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.